Twakwithia muno rucini rwa muthe tugokunyita ogeni sana. Karibu sana thini wa tabarira ya Kimuri. Ni matanya maitu ati ni mukirire o wega na muthenya wanyu ni wanjiriirie uri o murathime. Guku gwitu turi arathime na no thayu tagwo Michael Jenga na twina njamba ira kuhana ate Michael Jenga ndigwite kanae uri ho Jesu na aria kureri mendogo muno atikire ndogo zaidi turagia tutire na mathaa ma bara cia tuhu kwe miaka mundu akinyaga kabiria gutiria ha maundu eni ukasukwerораgira o hau he mundu endaga muno akaheo ngoro ya kweherera miting'oe ndu kuria andu mundu kira rucini tukuigira uri ukimuting'oe ukira na wa aenda akinye waga kukinya muting'oe ukanyita ke mutinoge yes muthenya wa umuthi tukihingura na ibuku ria Amothi hena mundu anjirire ati hari arutwo 12 wendirio Judas yeni tiga ni Judas tutingionire muoyo by the way umuthi ni tuguthoma ibuku ria Amothi 5:14 na 15 iroiga atiriri tuai na ngoro cianyu gwikaga maundu maria mega no ti maria moru nigetha muture muoyo mweka uguo mwathani Ngai mwene hinya wothe ni arikoragwo hamwe na inyue ota uria mugaga no igua to uria mwekaga ate mugaga 15 menai maundu maria moru na mwende maria mega onai waragania ni urarumirirwo magoti-ini manyu no gukorwo mwathani Ngai mwene hinya wothe ni ekuiguira tha andu aria matigarite muoyo a nyumba ya Joseph ati tuai na ngoro cianyu ini gwika maundu maria mega yes. Koguo no nginyanagia wambe utue itua tua na ngoro yaku gwika maundu maria mega noti maria moru mutirakanio no wega tu mwenda gwika maria moru ekai no kauga tuai na ngoro cianyu gwika maundu maria mega noti maria moru nigetha muture muoyo kuguo nimo gutura muoyo wagitu itua riu ni ugutura muoyo mweka uguo ri ha ningi tugacinurwo mweka uguo ri mwathani Ngai mwene hinya wothe ni arikoragwo hamwe na inyue ota uria mugaga ndu ni inyue mukiugaga ati Ngai hamwe na ithuĩ menai maundu maria moru na mwendage maria mega onai waragania na warumirirwo magoti-ini manyu no gukorwo mwathani Ngai mwene hinya wothe ni ariguaga tha ni ariguagira andu tha aria matigarite muoyo a nyumba ya Jothe turicaria wakiri Charles Monyu itumurie kana ni mekaga uguo magoti-ini mao ni horo wa waragania na muthenya wa umuthi Jenga tukorwo tukirora horo igie kigina ni kirige kugia na ngucanio ngire kwa tukianga ningi gucoketwa nganingi kwena on ningi thigithigi irio ho na korwo kuraganitio mbeca counties makagwa ni maretekera 316 billion na andu aya tondu maigua nao ri marariria punguza makariria BBI na ndiriroima na ningi mena yao iretwa ugatuzi henge gutengamanio nyingi thiini wa counties iretwo ugatuzi bill ira gwiciria ona ni umuthi ni njui muthuriti MCA Erija Njoroge ni akorwo agitwira twera twikati wo urenda guthamaka etha giti kia MCA wo urenda gukarugama giti wetha giti kia MCA tondu kuu ni kuo thirikari yerekeire matura-ini kwa twikati ite cia mbunge cia thario ri MPs marirugamaga ite cia MCA ukihope abogeithanie karibu sana na uthi ucio no etikira thank you ni mwathani karibu no gitamburuki ndakena muno njitagwo Elijah Njoroge MCA wa Ruiru Township itagwo biashara ward Kiambu County na ngire murata wa Inoro thank you ni kukinjita tondu ndi rutaga wira wa ku represent andu a Ruiru riu hindi ya wanjita ha witite Ruiru town yothe na ni makena muno koretwo ndi busy uria Ruiru tukiruta wira ku no thoko turaka na mabara ni kurika mararika na nitukoretwo na bill ikoretwo ikiariririo bururi-ini itagwo punguza mzigo niguo no tukoretwo tukirora ihinda inene muno na tugeka public participation kwira muingi punguza niki na moke mauge mawoni mao mauge kana mekumienda Ruiru Catholic Church Hall rucio rucini manjira tuhetukie mauga ndikahetuke yage kuhetuka inyue mwareheirwo ri ithuĩ tũrareheirwo last week MCs ya Kiambu County
ita procedure no nginya irehwo bunge nigetha yarĩrĩrio andũ a Kiambu County mauge kana punguza mzigo bill nĩ njega na mendekithia marĩa me thĩinĩ wayo mona nĩ magĩrĩire tuthie tuhĩtũkie thĩinĩ wa bunge kana tuona matiagĩrĩire tũkĩmĩgũithie na tondũ tũragĩka ũrĩa andũ arĩa matũthurire mekwenda. Yes. Atĩrĩrĩ, no governor. Governor thaisi etagwo deputy governor nĩ Nyoro. Waititũ atũrako. Waititũ nĩ governor o rĩtwa tu. No maũndũ maya mangĩ no rĩtwa tu. No rĩtwa. Ona he kĩndũ kĩretige Waititũ aronagwo ta egũkorwo akĩendeka kũna thĩinĩ wa Kiambu hĩndĩ ya mũndũ aronagwo deputy governor ndangĩcenjia minister. No rĩrĩa aracenjirie minister wa finance. Tatwĩre by the way atĩ kũracenjirio. Aracenjirie minister wa finance. Mheshimiwa Kĩgwa Njenga. Mheshimiwa Kĩgwa Njenga aratwarwo trade gwa thoko. Nĩguo tũretĩkirie deputy governor rĩu nĩ acting governor wa Kiambu County. Yes. No Kĩgwa areheririe ka kwĩna angĩ areheririe. Aracenjanirie acio marĩ erĩ nigetha tondũ acio nĩo makuĩte maũndũ ma mbeca na mbeca nĩcio iranaga county. Yes. Ũguo rĩu nĩ aramũheririe tondũ ararĩ wa Waititũ. Aramweherie tondũ department ĩyo nĩyo yatũmĩte Waititũ eherio. Department ya finance nĩyo yatũmĩte Waititũ eherio. No Kĩgwa atakĩrĩ kuo. Oka hwainĩ weheragia ũrĩa mũnene tondũ no ũkoragwo na responsibility ya department ng'ima ya ministry. Yes. Wĩra nĩ warutwo Kiambu. Rĩu wĩra gũkirĩte ki kũrĩa no thayũ. Pending bill nĩ andũ mararĩhwo. Rĩu mbeca cikĩingĩra ũguo igũkorwo andũ mambĩtie kũrĩhwo nĩgetha gũkorwo na circulation ya mbeca. Nĩ twamenya bũrũri wothe wĩna thĩna wa mbia na inyitĩtwo thĩinĩ wa counties tondũ contractors matarĩhĩtwo mbeca icio citigũkinya thĩinĩ wa county. Kwatuĩka atĩ inyuĩ MCA mũrahũthagĩrwo mũno kũngania mbia na makonia mũgĩtwaraga kwa governor. Ndeto icio ti Kiambu County. Ndĩrauga no nga county-inĩ ici ingĩ Kiambu ithuĩ. Nona nĩ wathaka. Kwari na ũhoro thamu nĩ njũ no tũgũkorwo tũgĩkĩnyita ona Mheshimiwa Priscilla Nyokabi kahinda gatarĩ kũnene. Kwari na ũhoro atĩ magoti matironganio ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa county ya Kiambu. Yes. Ũhoro ũcio ũhana atĩa rĩu? Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma. County ya Kiambu yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrogota birioni 4 thĩinĩ wa mwaka ũmwe na ĩkoretwo ĩkĩoya birioni 1 kana ĩkaga gũkinyia. Na rĩu nĩkĩo Dr. Nyoro na andũ arĩa meho na ithuĩ tugateithanĩrĩria tũkoretwo tũkĩhinga marima marĩa mothe revenue ĩroragĩra. Okorwo mbeca nĩ cia Kware, okorwo nĩ cia parking, okorwo nĩ cia marori, taxes ciothe irĩrĩhagwo cikinye thĩinĩ wa irebe ya county. Bengi ya county nigetha mbeca icio cikorwo cikĩingĩha. Tondũ tũkoretwo twĩna gathĩna ta rĩu twaneo birioni 10 mwaka ũyũ tondũ nicio tũraneo thĩinĩ wa budget. Birioni 7 ithiaga thĩinĩ wa mĩcara. Nĩ kũrĩhana mĩcara mĩtheri. Birioni 1 nĩ ya recurrent expenditure. Thitima na maĩ na petrol na tuindo tũrĩa tũngĩ. Ũgakora maendeleo marekwo na birioni 1 tu. Ũguo igoti tũgũkorwo andũ aitũ tondũ nĩ metĩkĩrĩte kũrĩha thoko na marĩha mũndũ kanyamũ kanini cionganĩrĩrio igatuĩka kĩndũ kĩmwe kĩnene na wĩra ũkahota kũrutĩka. Rĩu gũtarĩ kũrarĩhanwo nĩ mũkoretwo mũkĩrĩ handũ. Actually Kiambu County noyo county ĩrĩa ĩrĩhĩte aruti a wĩra kuma mweri wa 5 nginya rĩu. Nĩ mũrĩ arĩhe rĩu. Ona aruti othe a wĩra nĩ marĩhĩtwo. Kũnginya. County Kiambu nĩ marĩhĩtwo. Mũrutaga mbeca kũ? Revenue itũ nĩ ĩkoragwo. Koguo county iria irarega nĩ kũrĩ mararĩa mbia kana nĩ kũrega mararega kũngania. Nĩ county iria iteithagĩrĩrio nĩ iria ingĩ. Counties tiganĩte njenga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ta rĩu Kiambu to kwanyitagĩrĩra ma county mangĩ ta na gũkũ Turkana gũtirĩ kĩndũ marĩhaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩhaga. Taguo akura ugire ngamũnganagia milioni cigana. Rũirũ tũnganagia milioni 46 mweri ũmwe. Thibitarĩ ya Rũirũ wiki ũnganagia milioni 2 wiki o mweri. Ũgamĩra hau. Yes. Na ndakena mũno atĩ wĩna anja cia Kiambu haha. Fingertips. Ndathire njenga na matianyonire. Macirĩte mũno. No ndiarĩ ho. Reke tũnyite ũgeni Jabaira. Tũnyite ũrĩa warĩ mama county Nyĩrĩ na nĩ wakiri na ningĩ nĩ commissioner. Karibu sana. Nĩo maretha ngũcia mũikarĩri gĩtĩ wa National Commission. Priscilla Nyokabi. Karibu sana. Karibu mheshimiwa. Salama sana. Asante sana. Karibu sana. Asante. Madam Priscilla Nyokabi, karibu sana. Niwega. Andũ mauga rĩu wĩna ngũbia nyingĩ, wĩ wakiri, wĩ mũmbunge, tondũ MP atũraga ũrĩa we na ningĩ ũrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarora nũ
ukorwo hari utongoria wa National Land Commission ningi gender karibu sana ni wega ugitamburuka na hoye muhera rigu gicererwo ni nyuma guku kiroko ndaiga ati nyambe thie ithaa riu rigithire no ni twakena karibu asante geithia eroreri eroreri na andu othe aria marakirumirira show ino ya Kimuri na ni andu aingi ona kuria gwitu andu aingi ni marurumagirira show ino ndimageirie muno na ngeithi cia mwanya na ngeithi cia September mweri uragithie mweri urathii uthirite na mwaka urathii uthirite so ngeithi nyingi muno kuria andu aitu kuria Nyeri County na kuria guothe andu maragituthikiriria na gutwirorera katukurio kia mbere oro kimwe twina chairman wa National Land Commission mukinyetie ko chairman twinake wa National Land Commission wakiri na wakiri aria mari alliance kuri aria metagwo 6 pointers mundu wanyitete hakuhi igana kwa igana hari kigerio so uyu ni wakiri 6 pointer wakiri uri gatu wetagwo Gerisho Mutachi niwe ugukorwo ari chairperson wa National Land Commission na members age anana kuri gwitu Nyeri ni kuri na Esther Murugi Mathenge former MP na former minister na muno ni arutite wira wa IDPs ni wari minister wa special programs after post election violence kwa ni mundu kie maundu mena we mwenyewe ni land economist wa miaka ta 30 na kwina Professor Twitoek na Professor Vice Chancellor wa Egerton na expertise yake ni agriculture kanene tutaga food security ni migunda na irio ithiaga itwaranite alafu kwina value oge wetagwo Reginald Okumu kwina wakiri oge uretwo Gertrude Nguku Kambi Kazungu coast kuria na historical injustices Kambi Kazungu niyo kiri andu mathimagwo kurigana na region iria maumite koguo riu region iyo ya coast ni ukinyitiriire mwena ucio wa regional balance alafu kwina Tia Galgalo ni ndu wa hapa eastern so kudigayagwo na region igayagwo na region tikiri ati exact science but roughly region igaiko ina mundu kwina mashira marakirehetwo no jaji matina heana ile twitaga conservatory orders koguo riu bunge ni rathi na mbere na vetting marikia gwikwo vetting makikirwo Kenya Gazette ni munene kana munene riu akima point officially mathie swearing in kuri chief justice na mabiririe kuruta wira tondu nima uhoro ucio wa migunda ta riu kuri andu aitu mena mathina maingi muno wa mahaya gutamu igana ate 6 years kuma maigira gite miaka itandatu one term ni withi kushi commissions ni one term itari renewable na packages yao ni cia mweri to kuna ndumaruga ati commissioners magire higukire hagurira magia na city asha ino tari wira uyu wa migunda ri kwina maundu maingi muno nimenye no magwika maundu ma title no magwika iria tutaga compulsory acquisition ni no kurenda reri na no kurenda bara niyo makurora maundu macio mothe no makurora mawatho ma tari title cia public institutions migu thukuru colleges wira ucio wa migunda no mwingina ni tugaga ni kuri 13th floor hari rivarori nayo rutaga niyo makuhinga 13th floor iyo ya Athi House mena wira wa guthama tondu nituronire thina muno wa Swazuri na minister guikarania koguo aya aikara miaka 3 no twende mehere aikara miaka 3 akigiritio twahitukia katiba commission icio ni cia 2010 koguo tima tana wino ya migunda ino ni full time mekirwo hau ino ti ndingikorwo iri part time maybe imwe no iko iri part time no ti teno ya migunda ino ina wira muingi muno ikubatara kuruta na moranagirwo kuna minister commission na ministry ri kai moranagirwo ku handu ha kuruta wira no bati kuheana title aya kuri wira maruta na muno commission ni ya public land migunda ya muingi na ke minister agakiruta wira wa private land no ni makwenda mamenyo ria magwikarania tondu kuri maundu mamwe mekaga part of the process ni ugika kuma kuona mugunda na kuheo title ni hari process dai humuno ya watho koguo hari steps au cia National Land Commission no tondu riu turathi maundu ma digital ni metikire maundu maya matwike digital ati wa ihuro kienda kugura mugunda no uhote kurora title bako di uronekana mugunda uyu ni wa Maiko kati wa Maiko maundu mamwe maratuthinia guku Kenya ni maundu mabataire guko tutigite kuruira tutibataire kurania ka wewe mwene mugunda ka nduri mwene mugunda tondu title ibataire kuonania no mwene mugunda so mena wira muigi muno wa digitization ni makuruta wira na minister no matiga kiriganirwo ni wira wa public land okay na kiria handu hangi naho ni migunda ri hari ndungu land report ni kuri migunda ndungu commission yaugite migunda eno yari ya muingi ni macoke ku kwa ndungu land report
koguo nĩ mũramerire ũguo nĩ tũramerĩte ũguo tũkĩmathura no rĩu ndũĩ tũtigũikara tũgĩkĩmeraga ona makĩambĩrĩria wĩra ngwĩciria Njenga nĩ tũrĩ kĩmwĩta njũĩ no ũndiraga na mĩgũnda kũrĩ hĩndĩ tũrĩikara thĩ haha tũranie thĩna wa mĩgũnda wĩha atĩ ũrakora wĩ live harĩa thitima ĩrĩ Njenga mũndũ agatũranga buroti maguta na wĩgua thitima ĩgereire kũ iria itwaraga mwaki ikĩrurumaga nao atĩ wĩ hau thĩ kigeria kurima tuko tukiurania ndeto icio in fact ni tukumwita turanie taito ngikedia mugunda ngikagarura mugunda ni makinya mariko njagirwo ni gukinya tondu ni maingi na ni turaigwa migunda iroraganirwo ta uhoro wa mao iguru iguru muthenya umuthi tukeriria undu wigie ugai wa kigina na uhuthiri wa mbeca cia muingi wambe utwire county mukinyeirio ha uhoro wigie mbeca ici kuri ona ngucanio gatagati ka abunge na senators na inyue muthingithia atia uhoro wakwa ukorwo mukinengerwo mbeca ici. Thank you jambe ngiuge congratulations kwi mweshimiwa tondu hindi agweta marito ndaigwa ruriri rwitu ni rurikanitwo hau na ngicokire mutongoria wa bururi ngatho tondu ona ni akihete andu aria mahurukite mangikiri na musi hatari undu mareka wira tondu hindi ndakwirite ati andu aya tari mweshimiwa wari mubunge ni mahuthirite mbeca nyingi muno cia muingi magithomithio maundu na hindi iria ainuka hakiri icio ciothe no ciurire na cia guteithia bururi uguo hindi maroya andu acio ni wega muno njoke njuge county ni irugamite nyingi muno maundu-ini maingi tondu county iranagwo na mbeca na county nyingi thiini wa bururi itikoragwo na kigina kana revenue mahotaga kuoya kuringana na kuria ciri no county nini muno iria ina matauni na biashara ciikagwo mahotaga gukorwo makiona mbeca uguo mbeca iria ciumaga kwi national government iria ci 15% ya budget ya bururi nicio ciranaga counties na irathii riu ikahana he kiugo ingiuga na ni murugamo wakwa ndi wiki nie ndita Njoroge ati county ndaici uria turi na ikio turenda katiba icenjio ni murigo munene muno kwi Wanjiku tondu wa mbere yage kumukinyiria mbeca na mbia ni tumirwo kuo tariu ngwe muhano na Kiambu county kuria ni ngoragwo tuheagwo 10 billion mwaka umwe ni national government na mbeca icio ni cia Wanjiku twariha misara turiha misara ya bilioni 7 igatigara 3 ciatigara 3 kurani thirikari maguta recurrent expenditure ciothe ikaria bilioni ingi 1 igatigara 2 uguo maendeleo ma Wanjiku thiini wa ward 60 Kiambu county ngima ni bilioni 2 no mbia cia igutumitwo ci bilioni 10 mundu mugi aikarite thi angiurio kiuria kiu angiuga korwo gutiuma Kiambu county andu a Kiambu mangineirwo bilioni 10 ci ciothe ni thirikari na imakinyire ci maendeleo ci ciothe uguo either devolution ni either yongererwo mbeca uguo riu katiba cirauga ikore kiongererwo mbeca kana county cinyihanyihio itikorwo ci nyingi tondu mbeca icio na ciuma national itirahota gukinya ground irugamagira ha county-ini tondu thirikari icio ni nyingi muno na ku maintain thirikari niguo murigo uria munene muno iria monganagia iria monganagia ni tunini muno hau ndona tara iria monganagia county ni nini muno tondu ona ici matumagirwo no makoragwo marutite ona thirikari no igoti makoragwo moete kwira no monganagia no muti submitaga kuri national treasury muti account ko ithu ni turi itu ira muri hatha ici ta kuoya thoko mbeca cia thoko cia marori tondu tutu ni tunini twa county twa mbeca cigana monganagia harĩ bilioni kana harĩ mwaka mugima mwaka tuithu tuya bilioni 1.5 Kiambu county na twairwo na icio mutitwaranaga bilioni tutitwaraga national icio ni citu koguo mwena nge 1.5 bilioni ta 3 cia maendeleo no riu bilioni 3 thiini wa county yumite na guku Kienjabi plans mai mahiu igakinya na guku Blue Post ni nene muno uguo turabatara irabatara aruti wira acio mararehwo bilioni 7 tutirabatara uguo tondu kiri kuu ri kwina andu tu mario kuu no jojo mararia na gutire wira aingi muno actually wena ghost workers riu ni turaninde Kiambu no ni tui thirikari ni nyingi ni kwina ghost workers aingi muno tondu riu niwamenya governor angĩingĩra aingĩraga na andu ake
na nĩ agũka eherie mũndũ ũthomeire kĩndũ fulani nĩgetha ekire mũndũ wake na mũndũ ndangĩmũteithagia campaign tondũ nĩ andĩkĩtwo permanent ũguo koretwo gĩthĩna mũnene nĩkĩo wage bill nĩ thiĩte igũrũ mũno thĩinĩ wa counties na tũtikuga andũ mabutwo no tugire either cimanjwo nĩgetha mbeca ikinye kũrĩa thĩ okorwo ti ũguo mbeca ciongererwo harĩ birioni icio 10 wa twĩra rĩ ũhoro wa mĩcara ĩtondũ kwĩ hĩndĩ warĩ majority leader chief whip wa ũtongoria na rĩu kĩrĩ kuo makĩria rĩu ma mwaka watarĩ mbeca cigana ibatie gũkorwo ikĩhũthĩka na mĩcara itigici watara birioni 7 tuge he birioni 10 ndĩreciria nĩgetha county ĩkorwo ĩ njega mĩcara yagĩrĩirwo gũkorwo ĩtegũkĩra birioni 3 nĩgetha gũkorwo atĩ 50% ya mbeca iria ciatũmwo ithiaga direct thĩinĩ wa kĩrĩa wa maendeleo andũ amari replace na technology matikwenda ma replace to menye nĩ tũrathiĩ na thĩna wa unemployment gũtirĩ na mawĩra ũguo ũngĩmaingata ningĩ nĩ wa kĩra thĩna ũngĩ wa kwaga mawĩra ũguo nĩ wethe njĩra ma maintain makorwo nĩ marona wĩra na me wĩra no maendeleo no makinya kũrĩa thĩ tondũ cigĩtũmwo nĩ thirikari ya Uhuru itiatũmagwo ci cia kũrĩha andũ mĩcara ci cia maendeleo kwa andũ marauga nĩ marauga atĩ muongerwo mbeca no absorption Jego gakora harĩ cio wagweta icio cia development ti county nyingĩ irakinya 50% ona reke njuge mbeca iria tumagwo no cia kũ-maintain thirikari peke yake korwo thirikari no ikare ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo itingĩkorwo gwĩkwo maendeleo na hanini gũkwendwo tarĩ kũrerwo cihaice ciume 15% ciambambate ta 30% kana 35% okorwo ti ũguo department imwe ta health cieherio thĩinĩ wa counties cicokio thĩinĩ wa national nĩgetha wĩra ũhote kũrutĩka ta wende ndakwĩrĩte atĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ na health sector gũkoragwo na minister 48 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ counties nĩ 47 na county nĩ minister wa health na kwĩna ũrĩa wa national no othe mararĩrĩria arwaru arĩa na thibitarĩ o iria gũtirĩ mũndũ ndawa no iria na ciothe ciumaga kũndũ kũmwe na nĩ goro mũno community department ina ma director ina mandagĩtarĩ nĩ marĩhagwo goro mũno marĩhagwo goro gũkĩra nginya ma MP na nginya gũkĩra MCA no gakora andũ matirakinyĩrwo nĩ ndawa gakora private hospitals nĩcio cina wĩra mũingĩ mũno kwanja ta Ruiru taũni Mheshimiwa ugakora thĩinĩ wa matũra Wanjikũ nĩ ararigwo nĩ ngucanio ĩrĩkũ ĩno ngucanio ĩno nĩ ĩrĩkũ ĩno yatuĩka atĩ ambunge marendo senators marendo hihi ũgĩtũthathaũrĩra ũrĩa ngucanio ĩno ĩhana na ũrĩa ĩrakorwo ĩkĩhutia Wanjikũ directly kũrĩa mĩciĩ-inĩ Ketuge ithuĩ design itũ ya katiba nĩ harĩ handũ ĩtatheririe na mũno relationship ya Senate na National Assembly hau tutiatheririe tondũ mabũrũri marĩa maingĩ marĩ Senate ĩkoragwo ĩrĩ upper house ta rĩu Senate ya America ona ĩtagwo upper tondũ ona nyũmba yenyewe ĩrĩ handũ igũrũ rĩu athiĩ nĩ ũgĩkora upper house na magaigwo marĩ lower house na maũndũ marĩa mothe maumaga lower house ya United States mathiaga upper house na hatirĩ nganja no rĩu ithuĩ tũtiendaga atĩ watho ũmwe ũkahĩtũkio nĩ National Assembly ũgacoka ũgathiĩ o watho ũcio ũkahĩtũka Senate rĩu ithuĩ nĩ twageririe gũthondeka ka division ka wĩra wa National Assembly na wĩra wa Senate na mũno Senate kĩendekana nĩ ũndũ wa counties gũkĩriga atĩrĩrĩ county ici citũ 47 Kiambu na Nyeri na Murang'a nĩ nyũmba ĩrĩkũ mangĩhota gũcirĩra maũndũ mao tondũ rĩu nyũmba ĩno ya national ĩna maũndũ ma national gũkĩoneka reke tũkona nyũmba ĩngĩ ĩtagwo Senate kũrĩa county citũ 47 na nĩ rĩu nĩ ta bũrũri twagayanaga twagayana bũrũri wa andũ na nĩ 47 ici nĩ district iria cia tene ithuĩ na twacokire district cia mũthũngũ ti cia population kana anything like that nĩ district cia mũthũngũ 47 reke district icio igie na kũndũ maseneta macio mangĩũkaga macire maũndũ ma county no ti macokagĩre maũndũ marĩa National Assembly yambĩrĩirie division of revenue yoka rita rĩa mbere rĩ speaker wa National Assembly na niĩ ndarĩ bunge ĩyo ya 2013 nginya 2017 speaker wa National Assembly augaga atĩrĩrĩ mawatho maya nĩ merĩ kwĩna watho wa division of revenue wa kũgayana mbeca gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia county division of revenue bill o ugayanie National Assembly national government mutigwo na 85% na county government mukiheo 15% ũrĩa katiba ya kiugĩte alafu kuri watho ũngĩ twĩtaga wa county revenue allocation mbeca ici ciaheanwo county 47 kĩgĩna kĩu ya 300 billion nao mathiĩ magayane Kiambu Murang'a ũguo rĩu speaker wa National Assembly ugaga atĩrĩte ĩno ya kũgayania gatagatĩ ka national na county rĩ ĩyo nĩ wĩra wa National Assembly
ino ya county Kiambu na Murang'a na Githumo na kuria kungiri ucio naguo ni wira wa Senate matige kuruta wira uhanaine aya mahitukie ya kugayania county na waya mahitukie ya national government na county government na niguo gwekirwo mwaka wa mbere maseneta magithii igoti rikiuga ni turona ta Senate ifataire kugia na role hari Division of Revenue Act riu nona kuma hau riu gukirehe thigithigi tondu mwaka wa mbere president asaini Division of Revenue ahitukio ni National Assembly riu Senate igoti ni riauga reke yo na Senate ga corona na kaundu igakona mugambo hau haya nayo Senate ya heo mugambo hau ri ndiwe Senate ndigikorwo na maundu maingi magwika ikimenya riu to mugambo riu hau niho magwika atia makuonania icoka na mabatire kugia na karol kanini no riu makiuga ti karol kanini riu no makiongerera other roles haya riria maundu mari mega na thayu uri hori na ri nyumba iciraraniria ri gutikona thina munene no ona bunge itu twahitukagia mukahitukia riu 310 billion Senate kahitukia 316 riu mukanyitwo ni thina wa riu ni figure iriku iguthie hari counties ino ya mwaka uyu wirarehe nginya thina makiria tondu riu kwina punguza mzigo riu kwina BBI Senate iraona te kuninwo na ni makuri andu mendaga kuraga Senate no nie ndire na andu acio nie ingiuga tuikare na Senate itu nigetha Senate ihote kurangira counties riu Senate tondu iri at risk na Senate ni rorio andu wajikwa koria Senate nyuma Senate muikaga atia riu Senate nigetha yonanie wira wayo ri iramenya haha Division of Revenue ri niho iguka kuonania wira wao na nikironire kwina thigithigi nene mwaka uyu no hari mawatho mangi mahitukagio makarangira that problem tariu national government ona tungia kuhitukia budget tondu bunge rimwe no bunge nayo na national government oginya maiguo ni bunge na executive ni kuri watho witikagiria executive mahuthire mbeca ona korwo budget dirira hituka kuria bunge watho ucio niguo kwendekana hari counties watho ucio ruti turahitukia hari county nigetha ona kugia thigithigi uyu wa Division of Revenue hari mbeca iria tariu rimwe ona ni up to 50% tondu mishare kiri up to 50% county icitikirio 50% ya mbeca ri kana bunge ni igwanire kandi igwanire wakaira mari kiro rutiramenyo ria siasa kuria ni siasa na ni guthima na icoka rutiramenya uthimani uyu wa icoka ugathira rimwe ni ngiona ni macokire igoti-ini no na ritari ni maracokire igoti-ini rutiramenya maundu macio mothe maguthie kahinda kaigana atia ri reke kugie na watho ukumetĩkĩria mahuthagire up to 50% ya mbeca na uguo niguo thirikari cirangagira nigetha ona kuria biru ingi ikareta hitukite ri wira nduragikwama no ni maundu maingi tukubatara gwika tariu maundu maya maroka ma BBI relationship iyo ya National Assembly na Senate ni kurorwo ringi na kurorekane kana watho na ni guku Kenya ithwe turi andu aria nginya no nginya uge breathe in breathe out ona ugiuga breathe in count to 5 breathe out kuria nginya andu mangi breathe out after 4 na ngiona ma breathe out after 1 riu ithwe watho witu no nginya ithwe ni turegete common sense tondu rimwe ri maundu mamwe ni common sense we urona atia haha no riu ithwe ni turegete common sense kiria mistrust itu iri very high ithwe tutiitikanagia ndingitikia ati angiingira haria ne kuruta wira mwega wa county riu ni tondu woguo wakwaga kwihokana ithwe watho witu no nginya wandikwo koma wandikwo biru eno ithi hari speaker wa National Assembly na thikũ 10 ciathira amitume guku thikũ ithano ciathira ithie kuri president thikũ 3 ithwe riu no nginya twandike watho uhana uguo riu tondu BBI ni roka na maundu mangi magucenjia katiba ni maroka ri hau ni hakwenda harorwo nacio counties ciheo kanya kau ati biru ingi ya kuiguanirwo hena breathing space ya kindu 50% of the budget no riu ho ni ndirenda nacio recurrent expenditure na development expenditure ni ciandikwo watho-ini tondu makuri magavana namo marahuthira 100% ya mbeca iria ciathie county igakihuthika recurrent tugiona ko ni 50% ya mbeca ihuthirwo recurrent 50% ithie development na riu guku munene kwanyitite haro ya ungumania tondu ningi kindu kiroraga counties ningi nayo twadivovire corruption nayo corruption nayo irorwo matura-ini no riu haha maundu macio mothe mako maroretwo ni watho nigetha wira wa waji kundu gagikwame na andu wa Kenya kana atongoria aria tuguthura hacokaga utongoria-ini tugakigeria guthura andu macokanagiriria andu akoo ni maseneta maitu reke tuthure maseneta na mumagwitikira kuruta wira wa Senate nigetha haru eno ya Senate na National Assembly igitige gukorwo iri nene gakorwo ati Senate ni ramenya wira wayo National Assembly ni ramenya wira wayo na gutire kuhumania tondu ni mweri wa September budget ino yafathaire kuhituka o July riu twina hakuhi mieri 3 riu quarter 1 ni mbeca ikigayagwo na quarters riu hakuhi quarter imwe ni athirwo uguo gutari wira thino wa mbeca utakirikite kuronekana uria uguikara jabaira ndero twikirie na muheshimiwa ni gutwira atiriri ni design by national government kudire uguo bara ici irathie na mbere niguo mbeca igacoka ningi ni gucoka utwire ugoiga mbeca iragayo
horizontal ciambagira na vertical and then horizontal. Mathabu maratumirwo ma mwaka ũrĩkũ nĩ ma 2014 nĩ ma 2015 njega tondu no uraga na 35% no uratumira mathabu ma 2014 ni ate guguka nake auditor general akarehe mathabu mari hakuhi tondu ikorwo issue ma 316 billion ri no uratumira mathabu ma 2014 15 it raki account gugu ikwate hihi hari horo igi watho ni maundu macio mucio gututeithia tukimaririria ni tabarira ya Kimuri rekei tuikirie.